TV goko negetuge kia rurire na nitwagioka nigetha twiko tukimurika maundu matiganite tukiri na atongoria twena hwaine wa umuthi tafarira ringwa cia uteti tukimurika maundu ria makoretwo magithie na mbere kwa wiki ta igire kana ithatu tukoretwo tukiaria horo yumane kindu gitwo watho wa kigina tugaoka tukamurika horo yumane na bajeti ya bũrũri wa Kenya ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 na mutho umuthi tuko tukimurika thirikari icitagwo thirikari cia majimbo thirikari icitagwo thirikari nini thirikari cia matura thirikari cia utamburukia wa mahinya na maretwo maingi muno makiria mahetwo thirikari cia kaunti cito 47 tukigeria kurora muno makiria mbeca ciao no makao makihũthĩra na njĩra ihana atia makana makoretwo makihĩtũkia budget na hihi mũhĩrĩga ũhana atia na mongereire mbeca cini hahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tukĩmũrĩka mũthĩ wa ũmũthĩ gũbererania hihi muno makiria kaunti ciothe 10 cia Mount Kenya ũrĩa cigũkorwo cigĩthomete budget maũndũ marĩa me thĩinĩ wa budget ici na kana mbeca ici ciothe nĩ irarogotwo kuma kũrĩ mũrĩhi wa igoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na maũndũ macio mothe nĩkĩo twĩna atongoria aitũ mũthenya wa ũmũthĩ hakuhĩ na niĩ ndĩna mũthuri witũ Mũtitũ wa Njoroge na wa kuma kũrĩa Nyandarua na twĩna mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtongoria nĩ mũteti na mũico ũrĩa twĩna mũthuri witũ Peter Kinyanjui Bogwa nake no mũtongoria na nĩ mũteti na tũgũkorwo tukĩrũngana nao mũno makĩria tũgũkorwo tukĩmenya maũndũ matiganĩte mũndũ witũ Bwana Mbogwa aumĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Limuru kũndũ gwĩtagwo Kirenga ward mwena wa kaunti ya Kiambu tũgũkorwo tukĩmũrĩka maũndũ matiganĩte nĩ toka mawage thĩnjigũnyĩtie ũgeni ino twari kũrĩa namba itũ ya gĩbũgũ 7 7 kũrĩa Facebook wa TVKE mũtambo itũ wa Twitter @Wega TV twarie ũtũrie ciũria na wĩthie na mbere kwa gũtwĩra twamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ mũthĩ wa tarĩki 25 mweri wa 6 mwaka wa 2023 arĩ kiumia kĩa mũthia kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndereti itiganĩte thĩinĩ wa mweri ũyũ na nĩ mweri ũkoretwo ũkĩrĩ very busy na maũndũ matigĩthirĩte no tũgĩetereire president agĩkorwo agĩkĩra thaĩri watho wa kĩgĩna na macio no tũrĩkorwo tukĩhutĩria no mbere ĩyo ageni aitũ matũgeithie twambĩrĩrie mũico ũrĩa Bwana Mbogwa ũrĩa kamera namba ithatũ ũgeithie marori wa Wega TV na wĩtambũrũkie. Thengi mũno Bwana Kamau wa Gĩthĩnji reke ngeithie mwĩroreri wa Wega TV bũrũri-inĩ witũ handũ wa Roma na njoke ngeithie mwĩroreri wa Wega TV thĩinĩ wa itũra rĩa Rari constituency nimete itũra rĩa Rari Kirenga ward kũu no heho nene na njoke njuge twĩ thĩinĩ wa msimu ciana nĩ ikoretwo igĩthiĩ mid-term kuma mũthenya wa ira na ũmũthĩ na hihi rũciũ no gũkĩrĩ magathiĩ na wa mbere nyambe njuge nĩ pore nĩ tũiguĩte accident ta igĩrĩ ciĩkĩkĩte na gwakorwo kwĩna ciana cia cukuru citereire mĩoyo ya roho hamwe na andũ angĩ na no ndĩhoe matereba maitũ magĩe na ũigĩrĩrĩki mahinda maya ciana cirainũka mĩciĩ ona andũ arĩa angĩ magĩthiĩ mawĩra-inĩ na thĩinĩ wa barabara citũ ciothe handũ ya Roma Ngai ateithie nigetha andũ magĩe na kũmenya nĩ mĩoyo marakua ona arĩa makoragwo me traffic officers thĩinĩ wa mabarabara makorwo makĩgeria kũmonita na kũgirĩrĩria ikuũ nĩ tondũ muoyo ũmwe ũrĩte nĩ hathara nene mũno na mũciari etereire mwana ainũke no ũndũ naguo ũngĩkorwo kĩrĩ na kĩeha njuge twĩho Bwana Kamau wa Gĩthĩnji na nĩ thengio nĩ TV ĩno ya Wega TV nĩ ĩgeragia gũkinyĩria mũkenya o wothe handũ arĩ ũhoro ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ maũndũ ma ũteti maũndũ ma ũtongoria na no wega mũno mũndũ ena kĩũria akoria tondũ rĩu tũrarĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ thirikari njerũ ĩkĩbanga na ũrĩa gũikara na ĩrakorwo ĩkĩrehe ndereti ĩrarĩhio mũno makĩria ya kĩgĩna kana nĩyo tũreta finance bill na rĩu kũringana na nditimũrano iria tũronire thĩinĩ wa mbunge tayari thirikari nĩ ĩrahotire gũtoria na ĩracinda na rĩu twetereire ũhoro wa finance bill ya sentwo nĩ president na nĩgetha maũndũ marĩa tũrakoretwo tũgeria kwaria na gũcokanĩria rĩ matuĩke watho na yanjĩrĩrie gũgĩtũtongoria na gũkĩbanga maũndũ ma bũrũri kĩmbeca njuge karibu sana mwĩroreri twĩ haha hamwe nawe hakwa haha. Asante sana na Bwana Mũtitũ nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nawe nĩ kwa na ihinda rĩa gũka na tũgacemania
twara ngine ranjiri horo wa budget tonto keri cia bururi kama kaunti na ciothe no kokeda okro kimenya uria maundu maragithie na tukiguite cia Kiambu no twende kumenya mero kurahana atia na tuko tukimurika maundu macio no mbere yo ore kamereria namba ithatũ na gũgeithia andũ no ecoke wĩtambu kĩnĩgetha twambĩrĩrie. So thank you muno kama wagithiji ndakena muno no ni gũkĩnikaribisha gũkũ kwa Wega TV nyambe nginye ngeithi ciakwa kũrĩ mwĩroreri wa Wega TV ngakena muno tondu tukorangĩtwo haha tũgĩteretanga na ũguo akiuga nderetire muno iranyitĩte thinga ona thaa ici ndĩrĩ rakĩrĩkĩrĩra cirarĩ cia warĩrĩria wa kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill tomo turarĩria ũhoro wa budget ona kwa thaa ici kĩndũ twetereire gĩgĩcainwo nĩ president ĩtuĩke watho nĩ finance bill tomo o bunge nĩ gũkĩarĩrĩria ũhoro wa budget tondu twakĩrĩkanĩire harĩa ndĩrenda gũcokerera wa mwĩroreri wa Wega TV budget nĩ yuga kũrĩa mbia irauma iria cigũkĩrani program cia thirikari nayo iyo ni finance bill nayo budget yo yuka kuga ati mbia icio cigũtũmĩka njoke nginyie ngeithi kuma kuria gwitũ kundu gwitagwo kwa mawaru nĩgũo kuretwo thikũ ici na nĩguo ni ndirakena muno na ngacokeria ucio akĩtagwo Ng'oci tondu mwĩrĩtu ucio nĩ tondu wa gũtũma Nyandarua ĩgĩkĩ atĩ na ndirikana ng'ondu yo handa nauga rĩngĩ ngauga nĩtwagũkũrora ũrĩmi wa waru kuria Nyandarua tondu kwaria ma nĩ bũrũri ũkĩrutagwo waru nyingĩ muno no cigĩteithie kaunti itũ so nginyie ngeithi cia andũ akuma kuria gwitũ gwĩtagwo wadi ya Magumu akiria itura ritagwo ria Mutonyora na andu aikari othe a Nyandarua mekũnjĩrĩte nginyie ngeithi ndauma hau he student makona kĩama gĩtagwo Kugema Kenyatta University Gĩkũyũ Meru Association ona mekũnjĩrĩte ndakinya gũkũ maririkania magĩtubuatanĩrio nĩ matwĩroreire na bado na movement ndagĩtongoria etwa the Young Future Movement yo nĩ atongoria mbeũ njĩthĩ turagĩteithania ha gũteithania so othe meha nĩ njũĩ nĩ megũtwarithania na ithuĩ nĩgetha tukĩrunge ici twarĩrĩria atĩrĩrĩ tondũ nĩtũrakĩarĩtie mũno cia ũhoro wa budget ya bũrũri-rĩ tũngĩririkana ũhoro wa 2010 tuokire constitution na tukĩreha kĩndũ gĩtagwo devolved government tukĩambe tũrore atĩrĩrĩ nĩ mbia cigana cirathiaga kũrĩa na progress ya devolution nĩ mbia cigana cirarokeitirwo kaunti ciothe Kenya ngima nĩ kaunti ĩrĩkũ yaheirwo cigana atĩa na twacoka tuma hau-rĩ tukĩrora atĩrĩrĩ kaunti ici-rĩ tondu kaunti ta ya Nairobi tukĩũĩ nĩyo receivaga mbia nyingĩ mũno uma hau he mbia ĩrotaga kĩrĩa ĩcollectaga revenue collection na kaunti o the same na kaunti icio citũ nginya gwitũ Nyandarua ciothe cia Mount Kenya rĩu tukĩonia atĩrĩrĩ mbia icio mararogota-rĩ macibangĩire atĩa nĩguo kwarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo budgeting ya kaunti icio so tukĩra mwĩroreri wa Wega TV tũgĩtwarane hau tukĩmenye tondu kama wagithiji nĩgua itegũigua wega ngĩona atĩrĩrĩ mwananchi nĩ arenda kũmenya mbia cia kĩndũ gĩgwĩtwo na nĩ ngoragwo makurubu maingĩ ma WhatsApp group by the way nĩ ngoretwo siasa-inĩ kwa kahinda Nyandarua nĩ njugaga gũtirĩ gaturi na gaturi ka Nyandarua itathiĩte makĩria mũthuri wĩtwo Njoroge wa Mũciri o deputy governor wa Nairobi gĩcagi kĩa governor ndauma hau ndokire gũkũ Nairobi so nĩ ngoragwo makurubu maingĩ na thaa ici tũkĩaria na ndĩ group-inĩ cia Kĩrĩnyaga so cia siasa nĩ nyendaga kuona atĩrĩ bũrũri witũ ũregario ũratia so nĩ nyendaga kuona kũrĩa devolution nĩ kũrathiĩte na mbere so ndarora hau-rĩ ngakora conversation iria ĩtĩkĩte shape-rĩ nĩ mararĩrĩria mũno maũndũ ma national no makariganĩrwo atĩrĩrĩ ona thirikari ĩrĩ hakuhĩ nayo-rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ ĩrenda ta rĩu kũria andũ aingĩ a Nyandarua ũngĩmoria atĩrĩrĩ budget itũ ĩrĩkĩ gĩbangĩirwo nĩ flagship project icio ona matiũĩ mbia icio ciumaga kũ ũngĩũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ kaunti itũ arokĩtagĩrwo mbia cigana atĩa matiũĩ unaona na nĩndenda mwananchi wambie kũmenya atĩrĩrĩ thaa ici harĩa tũrorete devolution nĩ very key harĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ so maũndũ macio mothe nĩtũgũkĩarĩria haha gũkĩra ngwĩhoka mwĩrori nĩ gũtwarana na ithuĩ haha kwa haha nĩ hega na ngwĩciria tũkorwo tũkĩambĩrĩria na makaunti no point wa gwĩtana ya bata mũno makĩria tũhe video itũ ya mbere ya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto atinda kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kajiado na nĩ ahutia wega mũno makĩria wa mbeca ciĩtagwo mbeca cia kaunti kana equitable share akorwo akiuga nĩ ciragĩcereirwo no nĩ cirakorwo cikĩneanwo koguo tũhota gũkorwo kĩona maũndũ matarathiaga wega magĩthiĩ na mbere twambe twamũkĩre video ĩyo nĩgetha tuoka tũranie kĩũria kĩu kĩa mbeca ici cibatiĩ gũkorwo cikĩhũthĩrwo na njĩra ĩhana atĩa na hihi kaunti igagĩrwo na njĩra ĩhana atĩa nĩ kũringana na wĩingĩ nĩ nderetie gũkorwo ĩ ndaihu mũno makĩria no mbere ĩyo twambe twamũkĩre video. Tusipigishwe siasa hii ndogo ndogo ambayo haisaidii mambo yote. Niliwaambia hata magavanas wetu walinipigia kelele kama miezi 3-4 mwanzo wa mwaka huu, wakaniambia umechelewesha pesa yetu, county national government ina sabotage counties bla bla bla. Lakini mimi nikawaambia
Ile kitu siwezi kufanya ni kwenda kukopa beyond ile pesa. Hiyo mambo ya zamani ya kukopa pesa kiholela mimi siwezi fanya. Hata kama tutangojea another 1 month, wacha tungoje ndio tukusanye ushuru ya Kenya. Sasa walikuwa wanipigia kelele 6 months ago. Leo nimelipa pesa ya counties yote. Hakuna county inadai mimi hata shilingi moja. I have paid this week. I have paid all the money. Sio kama tunaelewana. There is no single shilling county inadai national government. President Chagitari wa Besisi nitronete beti yari muhiyo muno makiria bwana bunge yake na igitrai kuru ikirekererio na ne tukiwe Besisi county state kindu kire gitagwo rapture Besisi no cigudie na mbere ukosi yetara uwo Besisi cia kwa stari hiro ni thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta no binya cikosi kireho bea turekererio Besisi cia ukosi kineano hii ni toko tukirona ugaruku thiini wa county citu 47 hii magavana marogagio kindu fulani ukaiwa makiuga magaikiria mwana wa thirikari guciria maundu ni mekwambere gucenjia na tutambire guko tukimurika budget cia makaunti tukirora ikwita mbica ino megukwo makiamurakira kuma kuri mwana wa thirikari no nyende kwira mwiroreri bona kama wa githinji ni ati president ni aria na ni aria enorume na umiriro riria twirigite ha ni tuigire we gukinya mweri ni we na gatagati we tano besa ciathie treasury itikoragwo ikiamba kuma nigetha budget ya thomo thirikari ihote kugia na kindu gigwitwo allocations kwanjiriria riu kugaya mbeca na otoguo mwenzangu wa mutito agweta kana oiga thiini wa finance bill na budget maundu macio meri ni mahitukite na riu nikio president enda kuheana mwihoko wa ati mbeca tayari ni arikia gwika atia ona ti mwihoko mbeca ni ariha thiini wa thirikari cia county na njuge ucio ni undu mwega muno na ni undu wa bata na riu tondu giikaro giki muno ni tukuangacia ni tukugeria kurora uhoro wigie namo magavana na county assemblies ni kuri undu wari ukoretwo wi muigua muno othini wa county ciothe wa kindu gigwitwo pending bills na maundu turona wona mishara icokete na thutha andu matarihitwo kundu gwi thibitari citari dawa na tondu president ni ekoguo ri nacio county o ciothe ri na ni wega kwaririria muno ni county ria ngiumite county ya Kiambu appropriation bill yayo ri nake governor ni ekete atia ni agite na kuhitukia na ni tuikite watho na ni akumwitikiria kana ni agwitikiria thirikari yake gutonya muhuko wa kigina gia thirikari na mbeca icio cigie na kuhuthika na ni wega kuhaririria mwiroreri uhoro wigie kugucia thogithi tondu wa mbere turageririe kwaririria uhoro wigie kindu gigwitwo over tax station no biru ni rahitukire turonire maguta marabatĩrire na 16% tondu biru ya sainwo hatiri undu ungi ni kuri magoti mangi meguka mekite atia mongererekete na ngeria uhoro wa county ya Kiambu ri ona manengeretwo mbeca icio ri gwoka niyo county area hihi yari yake ri gukorwo ina pending bills mbeca nyingi na andu ni makoretwo mena thina na magikaya ona ngimanyithitwo ni mirimo na ngimagatahwo indo ciao na jira mwiroreri the last financial year ri county ya Kiambu matagetete kurogota bilioni 3 no matiahotire gukinyia makinyirie 2.5 riu ri proposed area thiini wa appropriation bill ni bilioni 22 na thirikari ya county eroigire atiriri bilioni 7 cikurogotwo thiini wa Kiambu county nigetha ciongererwo ikinyie bilioni 22 angikorwo last financial year tutinahota gukinyia ri gukinyia target ya bilioni 3 ri bilioni 7 cikuma ku na kuoguo psychologically ni wega kuhaririria muikari wa Kiambu thiini wa
bill ino irahitukirio ni bunge ya finance bill no wega gweterera magoti mangi meguka thiini wa county government tondu thiini wa gucokaniriria bilioni 7 thiini wa county ya Kiambu ni kuonania muikari wa Kiambu uria urahura biashara uria uraruta wira wothe wako uria urathie thoko uguo he maundu thirikari iguka nayo nigetha ihote kurogota mbeca iriku ihote kurogota mbeca ici na ni kurariririo na gukagwetereria atiriri county ya Kiambu no ihote kurogota bilioni 12 thiini wayo riu ni maundu mariku meguka mekiritwo nacio mbeca ici angikorwo county ya Kiambu no ihote kurogota bilioni 12 no tuyuria karete guthia na mbere angikorwo kurarogotwo bilioni 2.5 gavana na thirikari yake ni moigane gukorogotwo bilioni 7 ndikwenda kuga citingihotekeka no kuhote gukorwo kwina njira njega biu tondu kuhurwo igoti tiri ohoro ona no finance bill irahitukire ona thiini wa national government kuriha magoti tikuo uhoro no ni atiriri mukenya no agie na haki yake ya mbeca ici ahurwo ahurwo igoti tondu tukirora ti kaundu kahuthu twerekeire mukenya gukorwo ekete atia in fact twe thiini wa thirikari iria mukenya atari akorwo na thirikari ingi tayo iragia na kufocus uhoro wake wa kuoya magoti na nigetha maundu mothe maria marabatarania ni gwikika magie na gwika atia magie na gwikika na turonire bunge gukiariririo uhoro wa ona mabururi onamo mabururi maingi ni makoretwo mena onamo mena mathiri na gukonekana to njira ya kugeria kuhinyiriria Wanjiku ungihota gutuma bururi ukorwo ugithie na no gukorwo gwikwega angikorwo no tuhote kwihota no mabururi maingi thiini wa thi matihotete gwika atia matihotete kwihota koguo ngoria korwo no kugerie gukorwo gukiigananio mbeca iria thirikari ya county ya Kiambu na county iria ingi ikunengerwo ni thirikari gucoke mbeca iria ciko rogotwo magoti county-ini ya Kiambu ikorwo ni cia huthika na njira njega undu umwe tu ngugweta nigetha ukiaria kana ukigwete thiini wa bill ya Kiambu county he undu umwe turarigiriria kuregana naguo muno na turoiga it is not a priority tondu mbeca icio thirikari no ni agirwo ni gucihuthira na njira ina ugi muno reke ntuguka hau mheshimiwa mbeca ciothe cikuhuthika nigetha tuikirie mutongoria ugwitwo Mutito Ruwari turoria haigamaine na kindu gitagwo magoti no atari wega muno makiri horo wa magoti na wahe an example njega kure Kiambu turumahe proposed ya 3 trillion tukauga kana 3 billion tukauga 7 billion turoria kure kwa kire kindu gitagwo national government kaundu kari ukau ga 4 trillion no torone 2.5 trillion toroni tiriri bona Mutito mbeca ici ni cikorogoteka magoti ma county ni mekorogoteka tondu ndirigu wa mundu witwo munini wa president Rigathi wa Gachagua very outspoken akiuga ona Nyeri county ni mukoretwo mugitukinyira muno ati ikuita bushare na ni manerekereirio togo president akorwo akiuga no Nyeri ni ciragia ndungi na nito ni kurigana ntura netie kiria kiki haha he ndungi mukoragwo mugiciria mbeca cingioneka mwena wa county no ciote gwoshikirũgamira hihi no tukorwo twina county cia korwo cikitha revenue cio cienyewe na cigakorwo cikihota kwirũgamira ci county handu ha gũkorwo cigĩetera ikuita bushare kuma kũrĩ mwena wa thirikari. Thank you muno kama wa githiji wa mbere nyambe njuge ati ndaikena muno kuigua mutongoria wa bũrũri ũrĩa aria na nguga thaa ici nyine genete muno ni President William Samoei Ruto tondu yes ndari kana hita uhidi okora turagiri horo wa finance bill na budgeting kwa ina andu marafira mixed reaction na haria no nyambe juge atiriri munene wa bururi kamwira onokete kwario muthenya wa muthiri twambite tukamuona kundu gikaro kia kuria Paris na president wa kuria gutagwo France na twakimwiguria akiriria maundu maingi muno na niye agenirie tawingi kuti maundu mamwe aragiriria ni horo wa mathiri maya twinamo na ni maragituma tukinyire ha turi ne ruga atiriri mathiri maya na system iria the financial system iria she the worldwide UN na kina kuna kukuleana kuria tukombaga IMF icukuru cio ciothe ne ruga atiriri andu aria maikarire thi haria makithondeka mitaratara iyo ri na andu aria makionaga system icio ri
ithuĩ ta Africans na thĩ ingĩ imwe iria cirikigĩtagwo so developed the developing countries tutikarire harĩa metha-inĩ nĩgetha tukorwo tugĩka atĩa tugĩcirĩrĩra maũndũ mĩtaratara ĩyo ũrĩa ĩkũtũ affect rĩu akiuga atĩ ndathikĩrie point ĩmwe akiugire hau nĩaugire atĩ twagĩrĩirwo thaa ici mathirĩ macio mothe rĩ mambe marũgamio tucoke tuheo mĩaka 10 tukorwo twecokanĩrĩria tukorwo at least system citũ ciĩka atĩa cia peak nĩgetha tukahota kũrĩha tucoke rĩu twambie gũkĩrĩha icio tondũ rĩu thaa ici rĩ itanathiĩ na mũno hau kĩũria kĩu wakĩnjũria gĩa kaunti rĩ no nyende kuonia Mukenya na mwĩroreri wothe wa Mega TV atĩ thaa ici rĩ kũringana na budget ĩno yakĩrehwo na finance bill ĩno yakĩrehwo rĩ budget ĩrĩa ĩroka rĩ the deficit ĩrĩa ĩho kũringana na bill cirarogotagwo through the finance bill tondũ twakĩrĩ finance bill nĩyo yakĩonania mbia kũrĩa tũraruta nĩ birioni kĩrĩa 700 nona no icio nicio rĩu tũkũhana ta twakomba no tũkĩkombaga icio rĩ nĩgetha tũihũrĩrie budget ĩrĩa twĩnayo rĩ iria tũreka kĩndũ gĩtagwo kũrĩha tũrarĩha 900 billion meaning tũngĩkorwo thaici tũtirarĩha rũni rĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩkomba ke budget indo ĩngĩkorwo iganĩtie yothe tondũ ngĩkaya gwĩka budgeting rĩ no mũhaka tũ consider mathirĩ marĩa twĩna na no mũhaka tũrĩhe na tũngĩkorwo na an extra 200 billion cia gũbangĩra bũrũri witũ so William Samoei Ruto nĩ ũcamba mũnene mũno na kwaria for the sake of Africa hau gamũhe kipaumbele tũmahonto igua ũhoro wa akĩaria ũhoro wa county na niĩ kĩndũ kĩmwe ndakena twĩ haha wothe ũguo tũrarĩria ndereti ĩno tondũ rĩrĩ na ũguo akiuga nĩkĩo ndĩrainsistaga tũkĩaria ũhoro wa county nĩnyonete mwananchi yes nĩ tũragaragĩria mwananchi no aigua atĩrĩ kwĩna igoti rĩa county na kwĩna igoti rĩa national government tondũ national government igoti rĩmwe ĩtũtaxaga atĩa through indo iria tũragũra kila kĩndũ ũragũra mũtu maguta icio kũnĩ kuo thirikari mũno yoyaga tax yayo no nayo kĩndũ gĩgwĩtwo county government ĩrogotaga revenue yayo through kĩ no na mabiacara maya me gũkũ kuonaga nĩ ũragio atĩ wĩna marũa ma kanjũ unaona hau muno county ciĩkaga atĩa cirutaga kĩndũ gĩtagwo revenue yao so tume hau ndathikĩrĩria akiuga kĩndũ gĩgwĩtwo Kiambu horo wa mbia icio ũrĩa mararogota no ngwaria na very informed point tondũ nĩngoretwo siasa-inĩ na ndauga atĩ ndakĩrĩ na mũthuri mũndũ wĩ mahũro wa economy mũndũ tũire mabengi-inĩ mũthuri njamba mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Mũciri na ndĩrĩo hau rĩ no ndakĩkundaga ũhoro na ngakĩmenya 1 2 3 o tũgĩbanga hau ndokire kũmenya atĩ rĩu thirikari ĩno ya gwĩtwo William Samoei Ruto ona magĩcaragia hĩndĩ ĩrĩa macaragia gĩtĩ gĩa president nĩ meciragia ũhoro wa economy ya bũrũri ũyũ the same na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Mũciri nĩ deputy governor wa Nairobi na Sakaja governor ona magĩbanga ũrĩa mekuoya gĩtĩ kĩa governor Nairobi rĩ no mabangaga ũrĩa mangĩingĩra rĩ mangĩhota ku implement tondũ ngĩthiĩ gũikarĩra gĩtĩ hau ũcoke ũkorwo na ũndũ ũyũ ũrĩa kũrani thirikari so no mabangaga rĩu ndĩ hau rĩ nĩtwageragia ku evaluate county government ĩno rĩ tũgaiso outsource na mũndũ ũgwĩtwo ndakiuga Njoroge wa Mũciri mũndũ understand economy na maũndũ ma system ciothe cia finance system na ngũkwĩra kaingĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ta counties nĩ mbia nyingĩ ciũraga mũno na ciũraga atĩa tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matendaga kũrogota igoti unaona nĩ andũ aingĩ mũno matendaga kwĩka atĩa kũrĩha igoti so kwĩ mabiacara maingĩ mũno nginya thaa ici wa Nairobi mbia citikinyagĩra county so tũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo hau na ndĩrakena mũno by the way maũndũ marĩa twaciraga hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũrokire kuona Sakaja akĩgeria ku implement tondũ ndirikana mũndũ gwĩtwo deputy governor Njoroge wa Mũciri akiuga atĩrĩrĩ tũgĩbanga maũndũ macio nĩuga atĩrĩrĩ Nairobi ĩngĩbangwo wega na marima mothe ma mbia mahingwo yagĩrĩirwo gũkorwo na budget ya 54 billion thaa ici rĩ budget ya estimate ya marakiumire nayo rĩ ĩrĩa ĩkĩ expected nĩ ĩkahĩtũkio nĩ county government ya Nairobi rĩ nĩ 40 billion na no augaga mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Mũciri hĩndĩ ĩyo nĩ augaga atĩrĩrĩ atĩ billion nini pio tũngĩagĩrĩirwo ku budget ta county ya Nairobi nĩ 40 billion na nĩcio maragĩkĩrire hau in the history of this country gũtirĩ county ona ĩmwe gũtirĩ ona Nairobi ĩno hĩndĩ ĩyo anakorwo gũtirĩ budget ĩrĩa the highest so far in history ya Kenya nĩno ĩna Nairobi county ya 40 billion turore tukirone mbia icio kũrĩa cigũkiuma ndauga atĩrĩrĩ thaa ici ũngĩrora rĩ mbia ici wa mbere bilioni hĩndĩ ĩyo Sakaja atanaingĩra hĩndĩ ĩyo Kananu ararĩ hoe mwaka ũcio ũrahĩtũkire rĩ county ya Nairobi ĩrarogotaga igoti rĩa around 8 billion
Raici tukiari uguo mwaka kuma igerere arogota kindu gigwitwo average 9 billion, meaning agithii na mbere ona akinyie 13. Kiuria ni giki, he tax mongerera hati tax yongererwo ni county government, bia ici ciongerereka cirauma kwi mundu matuira mahuraga biacara ino Nairobi tondu niguo twaragia horo wa katero ici ri tuigaga ni kiri ni andu aria mundu ena biacara no ni wari na ringi na mundu wa county mundu mukora no ndarari habia iriko ukorage mukenya uria utaremenya mukenya uria urahota kwiyethera ucio no urari haki magoti maya no wakora nyingi next ugukora nginya taru hindi no ningwiraga he muthenya njiriga kuingira Kombo Munyeri Road yendagia auto spares Nairobi hakuhi na Gikomba na ngigira ngari ni uguo ngirorera metagwo state council thigari ici cia kanju kirogotaga igoti makona kanyamu megukuihuriria na thaa ici no njire mwiroreri na muikari wothe wa Nairobi bia ciothe cireko online he namba ĩrĩa ũngĩdial guess 6 ndikwenda ukimiss dimu kiria mwiroreri he namba ĩrĩa ũngĩdial wike any payment urabatara rĩu no twageria gwĩka atĩa Sakaja na deputy wake Njoroge wa Muciri marageria gwĩka atĩa gũthinga marima mothe mangĩka atĩa bia icio cingĩũrĩra ndarora ya hau rĩ ndakorire atirĩrĩ okorwo kũrĩha parking ni kĩndũ 800 maroka magagwĩtia 300 kana 4 kana 5 na endo kwandĩkĩrwo rithiti bia icio cithia cike muhuko-inĩ wa mundu na mundu wĩna mucara kũu nĩkuo bia icio ciũragĩra so gũtirĩ igoti rĩrongererwo ona Kiambu ĩyo nĩ njũĩ gũtirĩ igoti rĩkuongererwo kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ marima maya ma corruption rĩ interaction ino ya bia ya andũ aya rĩ yambe reduce nigetha twĩke atĩa to digitize maũndũ macio gikiuge atirĩrĩ na county government ya Nairobi ina 40 billion bilioni kenda cirauma kũndũ gũgwĩtwo magoti ni macio ni magoti city council revenue collection ni 9 billion 20 billion iraroketirwo niki ni thirikari iramehe 20 billion cigoka ki around 29 so ile ici 11 billion ire ucio kwina grants ona county government ni iko kwanza kuliga haha ni waramata governor wa nyule ni mundu ukomeire maturi kana ni mundu utakomeire ni meko outsource bia icio na ile cigwitigarira ona county ni itikiritio gwika atia no iheo maroni ona ndo mwake kobithio ati na thi wanja ona thirikari yo nyene national government ri no he ona kwi grant bado kuma kwi national government we handu wakora mekatia me gutwarana so kurugo niguo economy na uguo niguo county city ekatia ciregariura na ngugiciria tugithianga na mbere ri ntuwe kurora atiri ithuĩ tarutani ndi muikari wa Nyandarua ikuru nikuo tondu nikuo muciri ni mararoketire bia cigana atia na cigutumirwo atia na cirauma ku tucoke turore atiri okorwo ni kunduta Murang'ari mabangĩte atia tu nĩngwenda atiri na nĩngu challenge mwirorogi wothe na muikari wothe wa Mount Kenya na mundu wothe wa bururi uyu ndimu challenge ndimwira atiri oguo turakwa twi so disturbed na twenda kumenya atiri igoti rĩrĩa uma kũrĩ ndũbatara kumenya atiri nigetha tugakipaga government citũ cia county government on check nigetha rĩrĩ ahakikisha atiri maundu maria marekwo ri ni maundu mara resonate gwitu na guthii na mbere na noguo tuguhakikisha atiriri bia citu citinorera na county cithie na mbere yes nega ndaigua wa uhoro wa marima methaini wa county nekiugo ndaigure kiagwetwo ni governor wa Kiambu ndugutwo wa Matangi na governor wa kule kundu gwitagwo Murang'a Kang'ata gwitwo ndagitari Kang'ata na gwiciria ni meragitwo ko tukigwa na muheshimiwa na gwite ukirera-ini iyo na ni ndenda utwire atiriri ni maundu tukoretwo tukigwa ginya kuria kwi finance bill ino ikihituka tukamaigwa kwi budget ino rakorirwe ikihituka ya gibũrũri riu hena undu ungi wa expenditure na gwiciria ni ho gukaga wa mbeca icio uri ciko cikihuthira kana cikihuthika kuria thiini wa county hi ni gwiciria ta kuria Kiambu kana county iria ingi kwina mbeca cirora ni ndwa thirikari cia county ukorwo cikihuthira mbeca uru ndaroraga mohoro muthenya ungi ngona muthuri wa gurirwo giti kia milioni ngima ngarigwo giti kia milioni ngima kari giti kia muthemba uriku tendering cia county nacio cihana atia mbeca ici ni irahuthirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire kana kwĩna expenditure ingĩ cirakorwo ciki overstatewo ni maabitha a county hii ni ngwenda kuga thirikari ni yukaga na ciĩranĩro nyingĩ mũno kana atongoria njuge atongoria na ni marenda guthika marima maria mbeca ciũragĩra no wega kũrora matikenje mangĩ na maundu macio mamwe no tumonete ona nginya thiini wa national government na ndikwenda kwamba kwaria horo wa national government Kenya Mbanjeti county kuringana na ore yake uria kiuga njuria tariu finance bill ya Kiambu ri he undu mwe twaregire turageririe gukorwo
tukiregana naguo na njira nene muno tondu thiini wayo ni ha propositwo governor akirwo nyumba ya milioni 45 deputy governor akirwo nyumba ya milioni 40 speaker akirwo nyumba ya milioni 35 icio ni milioni igana rĩmwe rĩa 20 tukorania atiriri public participation is it priority tukarora tukona kwina andu aingi muno mena pending bill heo priority nigetha gukorwo kwina circulation ya mbeca thiini wa county tukurore uhoro wa githomo tanu ni okire na mubango mwega muno although it is not implemented wa ECD na feeding program twarora county iria ingi kundu ta Murang'a kwina Kang'ata health care thiini wa Kiambu no gukora kuri ona changamoto thiini wa mwena wa health care yukora thibitari ingi kora tuika gutire dawa wathiururuka cukuru imwe ci thiini wa Kiambu county especially thiini wa ECD na maroka na mubango mwega muno tondu thiini wa PP1 and PP2 ciana icio itikoragwo na mwene tondu principals othe aria me thiini wa macukuru makinyagia meciria mao class 1 up to class 8 na junior secondary ni ragiukira kuo no thiini wa PP1 na PP2 hatire mundu uracirumbuia ciana icio muikarire wacio na nicio ciana icio iroywo kwina environment njegari nicio cikuhota gutuma cukuru ikorwo na population iria iragirira ya kuhota ku accommodate ciana iria surrounding community kuguo ngenda kuga gukorwo na governor thiini wa biru ni gwekirwo uhoro ucio ona yakorwo nyumba ni njega ne korwo ni nyumba ya thirikari ito turona thiini wa national government ni kuri nyumba kuria Karen ni a deputy president kuna deputy herari uri ungi ugokari in future no nyumba yo geko renovation yake atia ahuthire riu ngenda kuga ni wega kuiga maundu in priority na county ingire ni cire na mathina maingi muno ciragia na gwika atia tariu he mubango still uri o thiini wa biru yo county gukorwo igurite machinery nekorwo ina kware thiini wa public grant nigetha ikorwo igithondeka barabara network cia barabara cio ikorwo ci njega it's a good idea no thiini wa kambuni wa county ni wega thirikari ya county menye atiriri nitige guthondeka barabara ciothe ni thondeke imwe tondu still no kuri na contractor ona mangienda gwika atia return magie na kwandikwo ni thirikari iriku contractor uyu hari ona andu kwandika na mahe wira o mundu okorwo ni arainukia na niguo twina cukuru nyingi cireka technical ni ukuigwa cukuru ta Petans na iria ingi ciekuo ni irabundithia ciana uhoro wa plant operator plant mechanic maundu ta macio guo marori ma barabara ni tondu wa na cukuru iria cikiri kuo cia TVET nigetha ciana maundu maria ciko acquire skills icio technically moke kuma apply ko thiini wa county nigetha county ihote gwika atia gukura kuo ngenda kuga atiriri ona county kuoya wira ucio wothe ati ni agura matingari ndikuona hena uigiririki muiganu wa gukorwo mbeca iria ni ikuhuthika wega itangikorwo matinga maya ringi mangihuthirwo na njira njuru he mbeca cingikorwo igithie he mbeca cingikorwo cigithie mihuko kuguo ngenda kuga neke gukorwo kwina waragania o ati thiini wa county ya Kiambu ni twamu tax billion ingi 7 ona tokorwo tutina meet target 5.5 or kwa muhiano ni twahota kurogota mbeca icio cikuhuthirwo na njira ino next financial year ni tugatarget gukinyia correction iyo mbeca ici nacio tunengeretwo ni thirikari mbeca ici nacio tugucihuthira undu mwega no ndu wa mutheru ndi undu umwe ungenetie thiini wa county ya Murang'a uhoro wigie waragania woria mbeca icio cirahuthika riu mundu ta governor Kang'ata akiaria uhoro wa Kang'ata kia ni aramenya uria ageka atia ugacoka kuona githomo thiini wa cukuru cia county ya Murang'a mena ku utilize resources cia wega na githomo kona githomo kia yo budget ino no kona ni mathingata ikinya gwa ikinya ona kwina board iria cia cukuru na ma principal maria me cukuru ukona ciana icio ni ciagia na gwika atia ni cia gukena koguo ngenda kuga atiriri andu aya tondu nio
mararuta mbeca ici makariha magotire na ndikwenda gukararania na bona wa mutito muno no ngenda kuga atiriri ona gugithingagwo mianya ri kurio mbeca cikuongerereka kuhurwo magoti toneno financial bill thiini wa national government ri ina mbeca ciongereirwo kuna guko county government ri reke tutige kuonia mwiroreri kana tutige gucokaniria ta hatari naki noguo kungithingwo mianya na kuninwo corruption undu ucio no ugie na gwika atia undu ucio no ugie na gutuma counties ikorwo cigika maundu ona manene in fact ona county ya Kiambu ri ingikorwo uguo tucirite kana twiritwo ni thirikari ira ikuo no tuhote kurogota 12 billion iri ukuona tari mbeca cigana tugoro tukiongerwo ni thirikari no tukorwo twibere muno niguo nega ndaigua andu makiuga onoko turero tuongerwo igoti na maundu magire ri maundu ni meguikara wega ndikiwe kana rita riu wako kirugama kuria kagumo ona twaguthamira munaga na tugicoka bona mutitoni ya tuikirie ri ndero tugikirio twire atiriri he kindu ndurite njiguite muno makiria ni njenda gukorwo ngimenya na muno makiria kigia muno makiria thiini wa mahuthiro ma county warora ta kundu gwitagwo Nyandarua ni kumwe gwakwiragwo ati mbeca ni cokagio treasury ngenda kumenya ni mbeca cia ici ciarogotwo ni county ni ikwitabu cia no itanahuthirwo kana hii ni maendeleo makoragwo magite thiini wa county kana ni leadership njuri tondu kwina county cikoragwo cicokia mbeca iria maheirwo kuma kuri treasury mbeca iria makoretwo marogotete na matinahota gukorwo magicihuthira ni ta kuga ni matigari ma mbeca negwiciria na twathie kuria tukaigua gutire barabara gutire kena niki giko gigithie na mbere ukaigua ati county iracokia mbeca za treasury ona mwira gucokia hau tu ndagika nyinyi getha uthie burikiri ona gwitu ri tiga ni mbunge irahiuhire maroiga kwi maundu magirio ni gwikwo ri na marahitukia ri ni kuracokagio 1.2 billion na kurahitukirio na gavana ina mbeca icio titige gwika atia tiga gucoka cikorwo ikihuthika niguo ciracoka niki okay thank you muno na ndiuka ni ukujitikiria nyambe he handu ngwenda kwamba kuhutia haria ha mahuthiro tondu kindu kimwe ndakena by the tondu angikiaragia ni nyenda kwaria ona point of information na giuka ni ngoretwo muno hakuhi na mundu witwo deputy governor wa Nairobi mundu witwo Njoroge wa Muciri and by the way in charge wa trades mundu witwo Nairobi so maundu macio ma revenue collection yo makini kinwe ukiri hau in charge nyambe juge kindu kimwe taru Nairobi ri ndari horo wa Nairobi na hena challenge nyambe gwete challenge ino umuthiri ni nyenda wikade mundu informed at least maundu ma Nairobi tondu ningikoretwo hana haria ri ni ndira understand maundu maingi muno no Nyandarua ri ni kuo mucii ni ngeragia kwenjera kumenya maundu maingi taru umuthi ni ngugeretie ku reach out ngigire mundu wene na andu ngugeretie ku reach out MCA tatano ngunie thina kurio munane uri ngugeretie kugera ku reach out ku MCA tatano nigetha access document citu gwitwo kindu gwitwo ko ni budget estimates na tia Nairobi ya Nyandarua ya Nairobi ni ndina yothe iyo ndina yothe so na ya Nairobi no ngimifatara ugithio no search online ri ni ugufata information iyo iko tori mageretie ku digitize no athi Nyandarua ri na nikyo ukora ginya ananchi na matiramenya ura kurathi na mbere ri ginya MCA ndemwirire njirire MCA cio ndamera can you no mu share icio budget nani amwe ndio kwa na mati ni ndwe matiwe kwena batina ni mara na ni MCA atiko mahwa ndiraki muhwa ni uria kuri na thino mo tuna gwo account ri tarutha icire wikindu witagwo task force na ni ndiri ta mundu rimwe nituhuthagia na tukakiuga atiri tondu ndegwire okorwo ni governor utirabatara degree no ni nguga atiriri githomo ni kindu gia bata na ndirakena transition iri iragithie na mbere ya mathomo ni nguga atiriri ona mwana nchire rekei mukamenyaga wira wa MCA ti muhuthu andu no mathi gwika kindu gitagwo okorwo ni go prepare budget yo no me go play party no na makirehero proposals no me go play part ya budget allocation yo thina munene next woma hau MCA ari uko MCA okorwo daranginya darahara ni MCA ura mwashagurire ginya ndangihota gwika kindu gitagwo oversight tondu bicio urari horo wa corruption cia county tha ici ndirakena muno horo wa national tondu onete mundu gwitwo Moses Kuria horo wa maguta ni aretetwo ginya senate kiki akierethere na ndakena tondu wa kaundu kau tutonete hindi ya government ya Uhuru toigwo gwikiria no CS matingia kirwa ati gucamono niki matingia oversight irwo ni kindu gigutwo bunge so MCA ituri ni very key
kuhakikisha progress ya county cito na ni ndauga atiriri muthenya wa muthi ni twaragia mundu witoka mawagithiji horo wa developing countries, developed country na poor country somehow miaka taikomi kana 20 na 30 guka ruti wewe horo wa Nyandarua ni njigua horo wa mafururi mange ta ugo ngirora fururi witu uri hana Kenya uri hana ri kwi county nini na county nene ta ugira county ta Ramu ni nini muno no ukaigua ta rutha ici ni igua Singapore na Singapore ni nini muno next wakone Rwanda wamenya Rwanda Nairobi na GDP times 2 20 I guess 28 something trillion dollar billions I guess Nairobi ina GDP times 2 ya Rwanda meaning Rwanda yenye kataka country ni nuthu yake ya Nairobi that's the truth so ugiuka Kenya ri uka we county imwe nene nini no within maybe several like that 20 years ukabagia kuona very great difference maybe Nyandarua na Murang'a ni tondu wake ni tondu wa atongoria aria tugukorwo tugicagura over time uokora kundu ta ruo ndaigua akiri horo wa Murang'a mangicagura atongoria ega gukorwo na progress nene muno na nikyo ndirenda atiriri ithuĩ twita bururi nitukwambia gwiciria na twita andu ginya conversation cito nitukwambia kushughulikira maundu ma county unaona tondu rutu wa guthura MCA ri nitugubatara MCA marahota ku understand riri turugiria MCA mwere what is budget appropriation allocation ki matik ukokorangi matirahota ruo mundu ukoraga ati athie bunge hari ari ero kurathomo budget ri pata nione sitting allowance ni ahitukia unaona mundu ndio kumenya ati riri bill twagwo kunayo haha ndio kumenya nginya right cia wananchi yake na niguo county cito ihana na ni ndirahora MCA no ugo niguo kuhana na niguo yakora ati most of them everything that is passed by kidogo to executive na magavana na ma-CC yatwarwo bunge ni cihutaga rimwe next tondu andu aya ringi maikio kindu ni cihituka turatwarana hau next wakora gwi tuskado turathi na mbere ri nduigua tondu ungeigua national government kwina tuskado cire uraigua county muno igifuatirirwo cititufuatagirirwo andu aria magikuruta wira ucio ni MCAs hau no andu ngwenda ku insist muno raki maundu oka horo wa implementation okoni ha Nairobi ri ngakena muno tondu kwi undu emotive na ha ni handu njigua ruo ginya thaa ici by the it's very emotive na ndoni ginya Sakaja akionirwo akiaririo horo ucio ni anyitwo ginya ni emotion ndo nyitire hau ni hoena horo muno makiria ni gwite ginya mutongoria kihuti horo wanda na ndaigua ndo makiuga andu ciana iria irio no tugicokeria nigetha tumurike horo igemene na feeding program na bata wa thini wa mathukuru maitu twambe twikirio hanini twacokeria na directio no tureke hutia horo igemene na kindu gitagwo finance bill kuro ikirwo thairi na hihi azimio maundu maria magikoretwo magibangite twambe twikirie tugicokeria na mangi maingi ndugathi harame.